Kiumia kia Makindu nĩ mũthĩ ũkoragwo hetwo gĩtĩo nĩ Akristiano na makĩria etĩkia kanitha wa Gatoreki thĩ yothe. Mũthĩ ũyũ etĩkia kanitha wa Gatoreki marokaga kanitha-inĩ makuĩte Makindu na gũcoka gũtabania mũthiũrũrũko arĩ ta njĩra ya kũririkana ũrĩa Yesu Kristo aingĩrire mũciĩ-inĩ wa Jerusalem, ta ũrĩa Alice Wanyoike ũrĩa nĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha wa Gatoreki wa Mary Immaculate mwena wa Kĩrũgũya aratarĩria. Yesu aingĩrire mũciĩ wa Jerusalemu agĩtũngwo nĩ andũ marĩ na gĩkeno kĩingĩ mũno, akuĩtwo nĩ kana ka mbarathi nĩgetha mamũkũngũĩre ta mũthamaki, magĩtua mĩtĩ mĩigũ makĩmwarĩra nĩgetha athiĩ arangĩte, makaruta nginya nguo ciao nĩ ũndũ wa gũkũngũĩra kiumia gĩkĩ kĩa Makindu. Nĩguo gũkinyĩria mũthĩ wa kiumia kĩa Makindu, etĩkia kanitha-inĩ wa Gatoreki makoragwo ihinda-inĩ rĩa wĩnyerekia rĩrĩa rĩambagĩrĩria harĩ gatatũ ka mũhu, na thutha wa kiumia kĩa Makindu merekeire gatano gatheru na Jumatatũ theru ĩrĩa Yesu Kristo akambwo mũtharaba-inĩ na gũcoka kũriũka. Igongona rĩrĩ rĩambagĩrĩria na mitha theru na Akristiano magacoka gũthiũrũrũka makĩinaga hosana. Father John Wachira wa kanitha wa Gatoreki wa Mary Immaculate Kĩrũgũya akiuga nĩ kuonania ũcamba ũrĩa Yesu Kristo arĩ naguo akĩingĩra Jerusalem, ona thengia wa gũkorwo agĩethwo nĩ Afarisai mamũnyarire. Wayahudi na hasa Mafarisayo na waandishi walikuwa wanatafuta kumuua. Kwa hivyo basi ilikuwa jambo la is an action of courage, nirulirwa umeru munene muno, ujasiri mkubwa kuingia Yerusalemu wanapomtazama wote. Igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ riuma na ũtiganu na rĩa mwaka mũhĩtũku kumana na mũrimũ wa COVID-19, etĩkia kanitha-inĩ ũyũ magĩcokeria Ngai ngatho nĩ kũruta bũrũri hatĩka-inĩ ya COVID-19. No, this time at least nĩ tũrakena tondũ nĩ tũretĩkĩirio gũthiĩ bamwe na gĩkundi. Kaunti-inĩ ya Mombatha, etĩkia nĩ makũngũĩire igongona rĩrĩ rĩrĩa rĩgũtongoragio nĩ mũthikabu Martin Kivuva ũrĩa wĩkĩte ihoya kũrĩ ateti gũkũ bũrũri-inĩ kũiga thayũ mbere na thutha wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Fununu tunazosikia mara kwa mara za kutia hofu kwamba kuna wanaoelekea kudanganya wengine, kuiba kura na kwa njia mbalimbali ambazo najua, wacha ujanja. Let Kenyans decide their leaders. Kiumia kĩa Makindu kũrĩ etĩkia kanitha wa Gatoreki to wĩtĩkio tu, ĩndĩ nĩ kwĩharĩria rĩingĩro rĩa Yesu Kristo mũciĩ-inĩ wa Jerusalem kũrĩa gũcoka nyitwo aherithio na mbwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.